Afrika Kusini, Senegali, Namibia, Afrika yote ya kusifu, Afrika yote ya kusifu. Hey, Burundi, Angola, Komoro, hey, na nderemo kwa kucheza na shangwe kwa makofi na nderemo kwa kucheza na shangwe. Kenya, Yesu twakusifu. We Ngai wa Isiraeli nĩ we Ngai gũtirĩ ũngĩ. Ataiwe Yesu. Apa kwa Yesu yawa. Oh Lord. Ndio hiyo. Na nderemo kwa kucheza. Ah, lovely. Na shangwe kwa makofi. Na nderemo kwa kucheza. Thank you so much. All right, rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ pastor kana egũtwĩra kana nĩ Reverend Kathy Kiuna na nĩwe njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgatĩĩka mũno nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo ũkĩmwĩrorera mũtambo-inĩ wa Kameme FM official fan page live on Facebook Kameme-inĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, na tũgagũcokeria ngatho mũno makĩria ma mũno nĩ gwĩtĩkĩra ona tũcenjie hanini kamũtugo karĩa tũkoragwo nako ka Wednesday na Thursday, tũcenjanie hanini, na nĩ njũĩ igũrũ wa maũndũ mothe maũndũ nĩ makwagĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrumba. Mwena bazuha mitambo-inĩ. Mwenyewe. Na nĩkĩo kĩo original. Mwenyewe. Ina the area. Pastor. Ehe, ũyũ. Mwathani agocwo. Agocwo mũno. Karibu sana. Na nĩ wakĩona marangi nĩ mahanaine. Ndakiona marangi nĩ mega. Ũmũthĩ nĩ ngũmenya kwĩna iruga. Nĩguo. Na ndĩrakehe gathee gaka memo. Nako gacurũria katĩini. Mũndũ Ndona ũrĩa ũkĩeka. gokire gatherete. Mũndũ Ndĩrakona ũkĩkamũrĩte. onako kena memo. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Gathee. Gathee nona gekuo. Ge thĩinĩ. Karibu Ah, kabisa. sana. Asante. Karibu gwa Kameme, nĩ njũĩ we ndũrĩ mũgeni. Ona no tũgũkwĩroreragĩra gũkũ Kameme TV. Ũkĩaria ũhoro wa kĩhiko. Nĩguo. Rĩu tũgakĩrora amwe aitũ onakorwo tũtikĩhikĩte tũgakĩgĩthoma. Ũrĩa mũgoka. Ũrĩa tũgoka. Ĩni. Tondũ nĩ twĩtĩkĩtie maũndũ nĩ marĩagĩrĩra. Nĩguo. Na makĩria naguo ũmũthĩ tũgũkorwo twĩ nawe, tũtwarane nawe, tũgayane nawe rũgano rwitũ atĩ we nĩwe njorua itũ ya kothi. Ũngĩgakinya atĩ nĩ ũrathiĩ kũhunjia na kũrĩa rũraya, ũgathiĩ ũgakorwo wĩ mũtungatĩri, ũgakorwo nĩ tũragũbuata na tũgakũrũmĩrĩra na tũgagũthikĩrĩria. Nĩguo. Kũu nĩ kuga wĩ njorua. Ah, Koguo thank you. congratulations. Thank you, thank Ndenda you, ũgeithie thank you. mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha twanjĩrĩrie na tũgayane rũgano rwaku. Nĩguo, na nĩ ndamũnyitĩra ũgeni inyuothe, nĩ ndĩmwendete na nĩ thank you mũno nĩ gũkorwo na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ah, atĩ kũnjĩta kinya rĩtwa ta rĩu nĩwamenya nĩ hinya mũno na nĩ Ngai. Njorua. Ũcio no Ngai. Ũcio Tondũ nĩ rĩrĩ, Ngai, yes. Tondũ ndingĩgĩtua njorua. Nĩguo. Na ndingĩĩta. No no ũtuirwo. Jesu ya no Mwathani anjĩtire na anyamũrĩre rĩtwa ta rĩu. Nĩguo. Koguo nĩ ndĩracokia ngatho na nĩ njũĩ atĩ nĩ tũkũrathimwo ona tũgĩthikĩrĩria nĩ ha. Ndatuĩkire ga wa gwĩtwo njorua ndaumire kũ? Waumire kũ? Ĩni. Ta rĩu we ũciarĩirwo kũ na waciarwo waheirwo rĩtwa rĩrĩkũ? Ehe. Niĩ rĩ, njiarĩirwo Kiambu na ngĩtwo Catherine Wangũi wa Karanja hĩndĩ ĩyo. Wĩtagwo kũi? Njĩtagwo Kũi. Haiya! Na ũmenye Kũi nĩ aini. Kũi nĩ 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 gũkũya. kũiya, gũkũya rwĩmbo. Ehe. Ehe. Koguo Kũi aingĩ nĩ aini. Wa Karanja. Ĩĩ, wa Karanja. Koguo waciarirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Karanja. Ndaciarirwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Karanja, agĩcoka akĩmenyeka ta wa mboga, tondũ endagia arĩ farmer, mũkulima ũtarĩ woneka. Oh, wa wĩ wĩ mwana wa Ĩĩ, farmer. Kiambu, ĩĩ. Haha Thĩndĩgua. Na mũtumia ũgwĩtwo Sera Karanja. Ona rĩu e Facebook. Oh, e live. Nĩ wa mbere, akoragwo mbere. Nĩ digital. Ah, mami nĩ dot com. Koguo ũciarĩirwo haha Thĩndĩgua. Njiarirwo haha Thĩndĩgua. Ĩĩ. Very good. Na rĩu kuma hau ũgũthomera o kũu? Kuma hau ngũthomera o Nairobi. Ũkũingĩra o natharĩ hau? O natharĩ hau, njoke nyingĩre o Nairobi ĩno, Parklands. Parklands, CGHU nĩkuo ndathomeire secondary. Primary ndarĩ Nairobi South. We. Nairobi South Primary. We wĩ mbĩmbĩ ya Niĩ ndĩ Nairobi. ndĩ mbĩmbĩ ya gĩcuka. Ĩĩ. Ĩĩ. Why lie? Why lie? No rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ ũraigua mũthee nake akĩrĩ mũkurima rĩ. Na mũthee ho? Mũthee ho biũ. Rĩu ndarĩ ho. Ndarĩ ho. Ĩĩ, ũrauga hĩndĩ ĩyo. Oh, thaa ici ndarĩ ho. Thaa ici ndarĩ ho, nĩ Ahurũke ũhoro. athire mĩaka 8 mĩthiru. Oh, nĩ tũgũkinya hau. Nĩ tũgũkinya hau. Tũtikwenda kwamba rĩu gũkinya reke twambe twanjĩrĩrie na kũrĩa. Rĩu tondũ mũthee ũyũ warĩ top farmer. Na e Thĩndĩgua, ĩyo nĩ Thĩndĩgua, ti atĩ nĩ mũcetho. We, kwanza twarĩ a mbere. Oh. Twarĩ a mbere biũ gũthamĩra kũu, gũkorwo kũu Thĩndĩgua. So tũtiarĩ na neighbors. Twarĩ ona neighbor ũmwe mũthũngũ na ũngĩ mũhĩndĩ. Andũ Koguo erĩ nginya tu. aya andũ metagwo a mĩa gĩcaru mamũkora Nĩ gũkũ. agũka mĩa kwanza arĩ mũno, nĩ mũrata wa my dad mũno. Matũkora A kũu. gĩcaru. Ĩĩ. Ah, na Fatma acio nĩ Acio othe. kũmũkora. Na matũkora kũu. Na wa maki. Na ithuĩ twamahingũrĩra. Koguo rĩu rĩ, wona ndũnagĩthoma na thĩna we. Ndinathoma na thĩna. Ĩhĩ, ingiuga atĩ nĩ ngũrĩte na thĩna kana kuona thĩna hau kabere rĩ, Ti wega kũhenania. Nĩ kũhenania na nĩ ũru. Nĩ ũru. Ĩĩ. Na maheni ti mega. Nĩ ti maheni ti mega. Koguo we ũndũ ũrĩ kũingatĩrwo bithi? Niĩ na ndiũĩ ũguo nĩ Natharĩ. kuga atĩa. Ngai. Kuma natharĩ kinya ndĩkie cukuru, ndirĩ ndakorwo mũciĩ mũthenya, ona nĩ ndandmayaga arĩa maraingatwo ĩ. Ĩ tondũ rĩu nĩ maragĩthiĩ nja magathaka. Rĩu rĩ, Ũguo ũrenda gũthaka. Ndonaga atĩrĩrĩ, manarĩ korwo nani no ndĩkĩrwo nyume hau nja tondũ ndarĩ o mũthaki. Koguo na cukuru wĩna karatũ? Ĩni, katheru gathaka. Haiya. Gathaka kinya nĩ ndambĩrĩirie gwĩkĩra kinya tũ platform tũrĩa tuoka rĩ, tũrĩa twakoragwo na kadira ke igũrũ. Ndambĩrĩirie tene. Na githĩ ũcio ti Ngai? Ũcio ithe ti Ngai. Rĩu nĩ warĩkia Parklands? Nĩ ndarĩkia. Ũguo warĩkia form 4? Nĩ ndarĩkia Nĩ form wahĩtũka? four. Na ũgĩthoma ũguo tondũ tũtana tũgĩkinya form 4, andũ nĩ tũkoragwo twĩna waganu, he mũndũ ũingatagwo cukuru. Rĩu maũndũ macio we nĩ ũracemania namo? Maingĩ mũno, vituko, vituko rĩ. O warĩ wa vituko cukuru? Ndakinya secondary rĩ, ndiakĩonio nĩ gũkoragwo na handũ na hau ũguo hetagwo carnival. Aya. Nĩ ũgũthiĩ ndaci? Atĩ ndaci? Ngũmĩina gũkĩe. Ona gũtahingũrĩtwo rĩ. Na wĩ cukuru? Itarĩ kuo rĩ. Ona ndiakoragwo ĩkĩruta wĩra. Metagĩrĩra nginye. Ngai. No rĩu rĩ. Koi, koi wa the Ndigs. Eni, koi wa the Ndigs. Na hĩndĩ ĩyo wĩ form kĩ? Kuma ndĩ form 4. Wĩ Ndambĩrĩirie ndĩ form 4. Koguo all through ndũrĩ wakorwo na waganu? All through ndirĩ na mawaganu. Rĩu form 4 nĩguo Ũgĩcemwo nguonio nĩ nĩ my cousin. gakemiko. Ĩni, chemical. Gaka chemical. Chemical ĩgĩgũcema. Chemical ĩkĩnjema. Ĩno ĩgĩkuonia ndaci. Ĩkĩnyonia Tondũ wa mbere ndaci. ndũraingatĩrwo bithi, ndũrĩ na mathĩna wĩ namo. Rĩu nĩ wagimara, Rĩu nĩ na nĩ ona ndagimara. gĩthũri nĩ kĩambia kũneneha. Nĩ kĩnenehire rĩu. Ti kwambia rĩu, ona nĩ kĩnenehe Rĩu nĩwe wĩkuo. Rĩu nĩ niĩ ndĩ thĩinĩ. Cousins ciaku rĩ, nĩ a gũkũ town? Cousin yakwa nĩ wa taũni, nĩ ũmwe wanyonirie rĩu raha. Akĩamba rĩu ndĩ cukuru nĩ amba kũndehere gathigara. Haiya. Ĩĩ, nĩ anyonia rĩu gathigara nĩ tũgucie. Ngĩgucia ngĩkorora ĩ, ngĩkorora ĩ. Kĩnyue tondũ nĩ ũkĩheirwo rĩ. Nyua, ũgĩgĩka atĩa? Aciari nĩ maramenya. Kũ? This is the best show. Maramenya kũ? Kũ? O ũrathiĩ ũgekinya. Ona kaĩ mami atagũkĩndwara kũndũ gwĩtagwo Safari Park. Atĩ tũthiĩ tũrĩe ranji hau ĩ. Tũkĩrĩa ĩ. Akona kairĩtu kau kanini ta niĩ, gakĩgucia thigara gakũnjĩte Akauga ĩno nĩ magũrũ ũguo. ngoma. Akanjĩra ini ngoma. Ine ngoma. Ini ngoma. Angĩmenya Na ĩno enayo, ndaramenya nĩyo. ndĩmwetereire. Ndaramenya atĩrĩrĩ, njetereire thiĩ kĩoro njĩke ũguo kareka. Haiya. Tondũ ndingĩgĩkĩra hau. Tondũ rĩu nĩ nyitĩte rĩu ũhoro wa thigara, nĩ rĩu nĩ ndĩramĩgucia wega. Atĩ atĩa? Ĩĩ. Niĩ rĩu Wangũi wa Kiuna, rĩu ndĩ wa Kiuna, ndarĩ wa Rĩu Karanja. tũrenda twĩ wa Karanja, nĩ tũrĩũka na gũkũ kwa wa Kiuna. Rĩu nĩ wamenya ndaci, nĩ wambia gũthiĩ kani. Nĩ ndambia gũthiĩ kani. Na wĩ form 4? Na rĩu ndĩ form 4. Rĩu ma nĩ ũkũrekwo ũrĩkie form 4 ma? Ndĩ hakuhĩ kũrĩkia. Rĩu ndathire rĩu icio cia mũico cia kũhinga cukuru. Nĩ wanyita? Rĩu nĩ kũhinga tũrahinga kĩ, nĩ twarĩkia exam, rĩu nĩ tũthiĩ tũmenye ũrĩa Leavers gũthiaga. party. Ehe. Ona ndambĩire na cukuru ya my brother. Rĩu ndathi cukuru ya my brother rĩ, Athomagĩra kũ? Athomagĩra Parklands Secondary. Oh. Ndathiĩ cukuru yao makĩhinga rĩ, hĩ, my brother akĩmaka mũno tondũ rĩu ndarĩ gathaka, rĩu tũmwana Gacũa. tũmĩana tuothe rĩ, rĩu nĩ dunia. Tondũ rĩu thaa ici ũhiana riũa rĩ, hĩndĩ ĩyo wakĩhianaga njata. Ta kĩnjĩre, rĩu rĩ, brother yakwa nyona no kũnyinũkia nyinũkirie. Na rĩu wathi carnival rĩ, mũkũina ndaci na mũkainũka, tondũ ndĩreciria warĩ day school. Ndarĩ day school. Rĩu tũkũina ndaci, ndigũkĩinũka gũgĩkĩa rũcinĩ. Mami wanyu akuga wĩkũ? Akwamba ahũre ĩrĩa ya gĩkombe. Atĩ? Ngũhũrwo ya katana coka ya kũragwo. Akũhũra wega. Na nĩ ũkũinũka rĩu wĩ kong'o? Ĩĩ. Nĩ wĩrutire kũkunda mũcuba? Nĩ ngundire gataska kamwe na ndarĩ o mũno, ndarĩ economical. Na mbeca warutaga kũ? Ah, ithe ndirakwĩra, niĩ ndigĩkũrĩire kũndũ kwĩna mbeca. Dadi witũ gũtirĩ kĩndũ ndamwĩtia kaga. Ĩĩ, rĩu rĩ, niĩ dad nĩ arĩ na mbeca, ona mami. Koguo ndiakũrire atĩ thĩna wa gũcaragia atĩ kana atĩ kwenda andũ kũiya. nĩguo mahe kana kũiya. Nĩ ndakoragwo nacio. No we ndũkuga nĩ cia wĩra ũcio? Ndingĩkiuga nĩ cia wĩra ũcio, ingĩkiuga atĩa? Rĩu warĩkia form 4 rĩ, nĩ wahũra mbegi, nĩ wahũra mũthogoto, nĩ wanyua mũcuba, nĩ wainũka watandĩkwo. Wega. Nĩ ũkũrĩkia na nĩ ũkũhetũka kĩgeranio? Kĩhĩtũ kĩgeranio ndigũkĩhĩtũka ĩ, tondũ Ndũngĩhĩtũka. Ai. Ndũngĩhĩtũka. Nĩ tiguo ndũngĩhĩtũka. No ũkĩhĩtũke maithe merĩ, no ũkĩhĩtũke. Ndũngĩhota. Ũhĩtũke mĩtugo, ũcoke ũhĩtũke exam atĩa atĩa? Ũkĩgwa. Ngũgwa mu. Tirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Kaĩ ngũgwa hanini? Nĩ biũ. Arabu rĩu marĩ rĩu waumire kũ, Ngai wa matu-inĩ? Haya, ngũgwa mu. Ona certificate rĩ, Ndũrĩ wagĩra? Ndirĩ ndagĩra ĩrĩ o cukuru, nĩ ndamahandĩire. Koguo nĩ ta theci ya mũthemba. Ĩyo na nĩ ndamahandĩire karatathi mathondeke kĩrĩa kĩngĩ. No he ũndũ ndanyita, ndũngĩgetha merĩ. Ndũngĩgetha merĩ. We wagethire thigara na gacoi. Tiho hau rĩu. Kai, rĩu nĩho ndarĩ. Mũkũrũ rĩu mũkwĩrana atĩa nginya na mũthee na society kũrĩa thĩ ndĩgua? Niĩ reke ngwĩre, mami gũthamba tũkinya ugage atĩrĩrĩ, we wacenjanirio thibitarĩ. We ndũrĩ Ndũngĩkorwo wakwa. Ũngĩgĩkorwo wakwa atĩa? How? Na my sister hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũkũrũ rĩ, Hĩndĩ ĩyo mwĩna ciana cigana? Tũrĩ atano. Mũrĩ atano? Tũrĩ atano. Airĩtu nĩ igana? Rĩu airĩtu, wa mbere nĩ mũirĩtu, wa kerĩ nĩ mwanake, wa gatatũ nĩ niĩ. Rĩu ũndũ ũcoke ũririkane ndĩ middle child. Hena erĩ thutha. Hena erĩ thutha. Rĩu we nĩ ũroretwo igũrũ. Rĩu niĩ nĩ niĩ middle child. Mĩtugo hiana ya wakĩrumba. Reke ngwĩre, hahana ya wakĩrumba. Rĩu nĩ mbara. Nĩ mbara, nĩ haro. Na aya me mbere mena kemiko kau kana acio matika? Ndakwĩra acio chemical matiganire nayo. Ona my brother kinya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ akunda. Oh, Ndarĩ nice. anyua njohi ever. My sister ndarĩ rebel. My sister akoragwo mami amwĩra ũũ nĩguo agwĩka. Niĩ nĩ niĩ ndakoragwo wa kuonia mami atĩ nĩ mũtumia. Haya. Ĩĩ, nĩ kũmũhe rũtha rwa gũkorwo amatha. Ũkuonia ciana njĩra. Ndakwĩra na anĩmaga na njugaga Na korwo ndũroi- twa Amerika, angĩtũire njera. Nĩ ũrĩa nĩ ũndũ wa rights. Akĩrĩmaga, akĩnĩmaga mbatũ ya kũnjũraga niĩ, ona ti ona no Ngai ndĩ muoyo. Ũ Nĩ anĩmaga wega. Proper. No ũra rebel no Ruo rũgũgĩthira. Wariberaga nĩkĩ? Kana no ũkũigua ũrenda gũkorwo wĩ gũkũ town? Arabu thikũ ici rĩ, nĩ nyonete, nĩ thomeire rĩu ndĩ psychology, ndĩ psychologist ihinda rĩrĩ. Nĩ thomeire ngona atĩrĩrĩ, atĩ middle child rĩ, nĩ akoragwo na ma fights maingĩ mũno tondũ nĩ aronio ũhane ta aya akũrũ. Hiene ta wamũkĩra witũ, na niĩ ndirenda kũhiana Ĩni, na ndirenda wamũkĩra. Kwanza nĩ mũboring Na mũno. kĩrungo witũ ĩ nĩ arĩ ũhoro wa fasting Nĩ- mũno, niĩ Ĩni. ndirenda. Na ũyũ wa aya me thutha rĩ, ngerwo nĩ niĩ marakobia ndige ũrimũ. Tondũ nĩwe mũtaraihanĩrĩirie nao na mĩaka. Nona rĩu We nawe ndũgũthoma. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, na rĩu acio kwanza mbere nĩo gĩtakĩ. Kĩndũ gĩothe nĩ A A A A, ona matagũthoma no makũhĩtũka. Ĩhĩ. Rĩu niĩ ona ndirorio ngeire kĩ, nĩ kũramenyeka. We no gũtandĩkwo. Marakĩmenya nĩ kĩ ngeire. No, ona ndworirio form 4 wagĩa kĩ? Ai, marakĩmenya. Rĩu wekire atĩa kuma hau? Rĩu kuma hau rĩ, ngĩthiĩ college. Mami athire kũndwara atĩ kwa hair dressing, ngĩtwarwo college ĩmwe ĩ ya gũthondeka njuĩrĩ ĩ, makĩnjĩra thambie kũu thĩ. Mami angorire mũciĩ. Haya. Nyinũkĩte kũmweterera. Haya. Ndĩmwĩre niĩ thambĩria atĩ niĩ ngoragwo atĩ ndĩrathambia andũ floor, atĩ arabu ngoka ngathambia andũ mĩtwe. Reke ngwĩre, ndiĩtagwo ũguo. Haya, wĩtagwo Wangũi wa Njĩtagwo Karanja. Wangũi wa Karanja. Ndũgũthambia? Wĩra ũcio ndiraruta. We wendaga kothi ĩrĩkũ? Rĩu ngĩthiĩ ngĩtuĩka secretary, ngĩthiĩ secretarial college, ngĩthiĩ Queensway, ngĩka secretarial wega mũno. We nĩ wendaga rĩu ũguo? Ĩĩ, nĩ mũno, na ĩyo nĩ ndahĩtũkire. O koguo ĩno ya njuĩrĩ nĩ gũbocwo nĩ mami wanyu? Ya njuĩrĩ nĩ gũbocwo, atĩ tondũ ndarĩkia cukuru rĩu ndenda njikare Na nĩ mũciĩ. wagũa. Tondũ already nĩ ndĩreka vituko rĩ, ndenda njikare mũciĩ. Nĩ ũrathiĩ ndigeke vituko carnival. ingĩ njũru. Rĩu nĩ rĩu ndĩratwarwo ĩ nĩguo ndĩkĩhote gwĩka kaũndũ. No you know ndigakorwo mũciĩ. Rĩu hair dressing ĩkĩnema tondũ ndĩramba kwĩrwo thambie floor, Ũcoke ũthambie andũ njoke njambie mũnũko. andũ mĩtwe mĩũnũko, ngauga niĩ reke nĩ niĩ ndĩrenda gũthambio. We ndũrenda ũguo. Ndirenda wĩra ta Na ũcio. nĩ mararenda gũthambio tondũ no carnival ĩrĩ hingũrwo we wakinya. Ĩni. Niĩ ona bangi nĩ ndageririe ĩ. Haya. No ndageria rĩmwe rĩ. Na ũmenye rĩu no tũtikanyitwo nĩ interior. O nĩ wageretie? Ndageria rĩmwe rĩ, ĩkĩndega. Ũgĩka atĩa? Ũkĩigua ta ũratubĩra? Ndonaga stairs ta irambata, ngera ngarũgama hau ngauga, "Ui, ciokire." Bangi ti njega. Bangi ti Ĩkĩndega. njega. Nĩyo yandegire. Tiwe wamĩregire? Hihi. Bangi ti njega, bangi ti njega. Kaba waregire. No rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu tũtirĩ tũrakinya reverend, rĩu twĩ gwaka thĩ. Twĩ gwaka Kathĩ wa thĩ. Karanja. Ndĩramuonia kũrĩa nyumĩte. Wathiĩ waingĩra secretary. Ehe. Oh my, airĩtu ma nĩ marathikĩrĩria ma, na aciari nĩ marathikĩrĩria, na arĩa metaga atĩ ũcio ararĩkirie rĩu mwananga nĩ mũ marĩtwa macio mwĩtaga andũ. Waikara o haha, oya gĩtĩ na wanĩrĩrie kameme. Rĩu nĩ rekothi ya njuĩrĩ nĩ watigana nayo, wenda ya andũ ya ya secretary. Secretary. Wathi wa mĩthoma. Nĩyo ĩyo. Rĩu ĩyo nĩ ũgũithĩria. Ĩĩ, chemical nĩ ndatigana nacio. Rĩu nĩ ndoyana na kĩ? Macini. Secretary. Reke ngwĩre, ndacabaga typewriter ĩyo ĩgatoga. Atĩ atĩa? Hau nĩho Ngai arĩ. Aya. Tondũ niĩ ndataipaga ũguo ĩ, ndataipaga ĩ, ndĩrakwĩra ngataipu ĩgatoga. Haya. Ĩ nĩ ũrĩa ndamenyire gũtaipu kinya ũmũthĩ ũyũ. Niĩ wĩra wakwa ndĩwĩkaga ũguo na typewriter, ngau type ũguo ndagĩka ĩgathira. Haya. Computer. Warĩkia nĩ ũkuona wĩra? Ndarĩkia nguona wĩra wa hinya. Nĩ ũgwetha kana no Na gwĩkora? ndĩ wa 18 years nĩguo ndĩrenda wambe ũririkane, tondũ twarĩkagia form 4 tũrĩ anini mũno na 16 years. Rĩu rĩ, 18 years ndĩ ngĩona wĩra nĩwanyita, tondũ Wa ndathiĩ mbere, college your first ndarĩkia job. one year. My first job yarĩ ya thũngũ, company ya thũngũ. Haya. Na tamakana ndietĩaga, ndaikaraga very humble. Haya. Ĩĩ, ngĩandĩkwo nĩ athũngũ, ndaugaga, "I work at Topless and Harding." Ngatinda ngĩũrio atĩ hu. Atĩ no nĩ gũkaba harĩa marks cia form 4 no nginya ũcikabe. No nginya ndĩcikabe. No nginya ũkabe iria ũtagĩrire. Atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kambuni ĩrĩkũ ĩno? Ĩtagwo Topless and Harding. Rĩu mũndũ wothe ndamwĩraga akamaka, no noguo wamaka ũthiũ. Ndakĩhingũra kanua. Ĩĩ, ndakĩona. Ũguo nĩguo andũ othe mamakaga, atĩ top what? Ngauga Topless and Harding. Nĩ wanyita rĩu? Rĩu ngĩambia secretary o hau. Mũcara rĩu nĩ wa mbeca cigana? Mũcara Wĩtĩkie akĩrĩ Ngai. Mũcara akĩrĩ mwega, tondũ rĩrĩ, ndĩrakĩambirwo na 15,000. Na wĩna mĩaka ikũmi na Na ĩnana. Ndĩna mĩaka 18, nũ ũngĩhota ta njĩra? Ta njĩra atĩrĩrĩ, na ũrainũka kwanyu thĩ ndĩguo? Ndĩrainũka gwitũ thĩ ndĩguo. Mami ndingĩtĩkĩrio kuma mũciĩ itarĩ mũhiku. Gwitũ mami na dadi maugaga ĩhĩ mũndũ akaigĩrwo gũkũ akĩhika. Na neti. Ĩĩ, Ĩ, aciari ũhoro a hĩndĩ ĩyo atĩ nĩguo mahianaga. Ehe, atĩ kuma nga ũrathiĩ kũ? Hapana, tũtikwenda ũguo. Haya. Twĩ hamwe rĩu rĩu. Rĩu we ũraikara o mũciĩ? Ndĩraikara o mũciĩ. No tondũ wĩna kĩbeti rĩ, Ĩni. wikendi nĩ ũraumagara kidogo? Atĩ kidogo. Ĩ. Ngaita kuma Friday makanyona mani atĩrĩrĩ. Ah, no Ngai, no Ngai, no Ngai. No Ngai, no Ngai. Ngai etha rĩu nĩwe na carnival na Nairobi. Rĩu nĩ niĩ na carnival na visions na kũndũ guothe, kinya gũkũ gwetagwo atĩa rĩu, na gũkũ casino na hau ũguo etagwo atĩa? Southern Sun. Guothe kũririkana guothe. We wendaga o happy. Niĩ ndendaga happy, na niĩ gũtirĩ ũndũ ndendete thĩ ĩno ta kũ dance. Niĩ ona ndiarĩ na maũndũ 50. Nĩ nĩ kuonaga ũkĩ dance kanitha nginya rĩu. Ke ngwĩre, niĩ no partners ndacenjirie, tondũ rĩu ndancagĩra Ngai. Ndandancaga gũgakĩa. Niĩ floor wandwara carnival, ndingiuma dancing floor. Aya. Just got paid Friday night. Aya. Ah, kinya gũkĩe. Na wĩ haha. Ah, biũ ndĩ igũrũ, na niĩ ndarĩ economic wĩthĩ, ndiakwĩra, ingĩnyua twĩrĩ ũguo, Ũgakorwo ndaina wĩ on- mbũri. Na thigara igĩrĩ. Icio nĩ njiganu. Ũgacoka Jumatatũ. Igue atĩ nĩ njiganu. Wĩra rĩ, wĩra nĩ ũgũtĩra ona ũkĩrĩaga happy ũguo? Ndakwĩra, ndirĩ ndatĩra ona rĩmwe. Niĩ kĩndũ Ngai aheire rĩ kuma mbere nĩ discipline. Ĩyo ya rĩrĩ, ndauga nĩ ngwĩka ũndũ, Nĩ ũgwĩka. Nĩ ngũwĩka na hinya. Na rĩu nĩwamenya ona ũndũ mũru ngũwĩka ona hinya ũcio. Na rĩu rĩ, rĩu wĩ gũkũ gĩtaipa? Rĩu ndĩ gũkũ gĩtaipa. That's your first job? That's my first job. Kuma hau rĩ, wanjirie gũkuruma atĩa? Rĩu rĩ, Rĩu haha nĩ gũkuruma, you're very young. Yeah, rĩu nwamenya ndĩra fly. You know, when you're young you do stupid things, nĩ wĩkaga tũũndũ tũingĩ But it's not stupid, Na- tondũ no nginya no ũgerere gũkũra ũrakũra. age ĩyo. Ii, ĩni. Koguo rĩ, rĩu no Nĩ ũracemania na mabazu gũkũ town? Ah, mabazu kana mabazu Nairobi ĩno, na no mandeke na kũgũrũ ta gũkũ, ai mathũkire. Atĩ atĩa? Ndakwĩra, kinya he magũthithagia ngari. Atĩ atĩa? Ĩni, kwĩrorera ũũ. We. Kandori. Kandori gaka. Reke ngwĩre, mabazu nĩ ndacemania nao wega, ĩĩ wega. Ngĩkorwo kinya na niĩ ndarĩ mũndũ wa rĩrĩ, ndacemania na bazu twendana rĩ, rĩu tũgũikara ũguo. Ndiarĩ andũ atĩ akũrũga na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. One at Ndanyita a ũmwe time. rĩ, tunatembea tũgathiĩ biũ. Munapiga sherehe. Ĩĩ wega. Gũkũ kwa mũthũngũ rĩ, ya matu-inĩ. Mũthũngũ. Ũkũruta mĩaka igana? Mũthũngũ, by the way rĩ, okay, ngũruta mĩaka 6. Haiya. Ngũruta mĩaka 6 kũu, ndarutwo nĩ mũthuri wakwa. Amba ũtige, na nona wĩ mbĩmbĩ njega korwo ndwabutirwo. Ĩĩ, ndiabutu ona ndamera nĩ ndĩra resign, matietĩkagia. Koguo rĩ, o gũkũ dance-inĩ rĩ, nĩho gũcemania na bazu rĩu ĩno yaku rĩu Ĩno yakwa. Current, Rĩu ndũthikĩrĩrie, rĩu tũrĩ o bazu-inĩ icio rĩ, rĩu ndĩ wa mĩaka rĩu 21 rĩ, ona nĩ ndagĩa kana. Kũ? Ĩĩ. Gũkũ Bazu-inĩ. town? Ĩĩ, nĩ twendana na mũndũ kĩguo, twaikara na mĩaka twendanĩte, nĩ ndagĩa na kabebi. We nĩ wendaga kana nĩ gwĩkora? Nĩ ndendaga ta maka, yani niĩ ndendaga kana. Nĩ ti Tondũ gwĩkora na rĩrĩ, ti aya nao kũmaka. nĩ mehĩtirio kuma na ũhiki, nawe ũkĩũhĩga. Ĩni, nĩ wanyita, nĩ ndagĩa na kabebi Akĩũhĩga gataka. gũkĩra mũthee Karanja. Atũirio nĩ ũgĩ. Ũyũ ũtũrio nĩ ũyũ ũgĩ. Nĩ hakiri theri ũyũ ũyũ ũyũ. Kahĩ kana kairĩtu? Kairĩtu gathaka takĩ. Haiya. Niĩ kana gakwa gakinya mwaka 1 rĩ, ĩyo yarĩ turning point yakwa. Tanyitĩrĩra, rĩu wagĩa kana wĩrĩ how old? Ndĩ 21 rĩu, ndĩ na mĩaka 21. Rĩu nĩ ndagĩa kabebi, nĩ wanyita? Na rĩu woha ndarĩ wĩ kũrĩa kwanyu? Ndĩ gwitũ, na mami karamenya kĩndũ karanyita. Mami agwĩka atĩa, tondũ njigire arakũhũra gũkũraga? Kaitarekera nguo cia style, karamenya areciria no kawĩiti nyongereire. Ndeteire mĩaka ĩyo, mĩeri ĩyo 6. 6. Nĩguo ndamwĩrire. We nĩwamenyaga wĩna nda? Ĩĩ mũno. Rĩu mĩeri 6 yakinya, ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, rĩu Nĩ ndĩ na nda. Ndĩratahĩka. Ngai, ũgwĩka atĩa? Niĩ hau nĩho turning point itũ yokĩire, tondũ na mami mwenyewe reaction ĩrĩa ndeciragia ngũkora tiyo ndakorire. Oh my. Ndakorire wendo, ndakorire mami akĩnjĩra, "Ndũkamake mam, hihi nĩ njũĩ." Ũrĩa wa gũkinyangagĩra thĩ gĩkĩũragwo? Ũrĩa wakinyangagĩra ikũnia ũcio. Mami akĩndeng'eragia thara-inĩ. Ndakwenda nĩ rĩrĩ, Ngai. Ndakwenda nĩ kĩndũ kĩmwe sofa nĩ gũkorwo warĩ na mbeca icio ndĩraigua ũgĩtara, na ndweciririe na wĩ 21 gũthiĩ na gũkũ anga na kũ kũruta ndĩo. Nĩguo ndieciririe. Na warĩ na mbia. Na ndarĩ na warĩ mbia. Mũgĩ. Nĩ ingĩarutire. Na warĩ mũgĩ. Ĩĩ, nĩ ndakĩrĩ mũgĩ, ndarĩ na mbia, nĩ ingĩekire ũguo raithi, ona ndingĩerire mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire, but ngiuga You want a baby. I want. Haiya. Nĩ wanyita? Koguo rĩ, ndiamenyaga atĩ Ngai akahũthĩra njĩra ĩyo kũcenjia mũtũrĩre wakwa forever. Rĩu gwakinya rĩu mĩeri 6 rĩu gwathire atĩa Rĩu na ngĩra wagĩa mami- kana gaka? Ngĩkĩra mami, ngĩra dadi. Makĩ embrace mũno, makĩnyenda, makĩnjĩra nĩ ũkĩ ndũkamake, mwana rĩ, mwana aheagwo nĩ Ngai. Aheanagwo nĩ Ngai. Makĩnjĩra ona kwĩna maracaria mataragĩa ciana. So mwana nĩ tũkũrera. It's alright. It's okay. It's okay. Nĩ wanyita? Haya. Niĩ rĩ, kuma rĩu ndĩ nda ngĩgĩa mwana, ndagĩa mwana rĩ, o hĩndĩ ĩyo gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, nĩ tũrarutithania na mũndũ wĩra kũu rĩu kwa athũngũ acio, Topless and Harding. Mũirĩtu ũmwe wetagwo Rosie rĩ, agaikara akĩnjĩraga, ko ũtangĩhe mũgambo waku Jesu, ko ũtangĩhonoka, Jesu nĩ akwendete, ko ũtangĩmũhe mũgambo waku. Kamwĩra, wereke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo we Eh, nĩ wa mũgũrũki. 42, niĩ ndĩ teenager. Kamwĩra, reke ngwĩre, wagũrũkire tene we. Ũrarigwo nĩkĩ arakwĩra? Aya, mũcũcũ, ũranjĩra honoke ndĩ kana atĩa? Anje sasa, ai. Aje aje. Anje. Tigana na niĩ, ndirahonoka ona. Ndũkanjaragĩrie maũndũ mau. Nĩ ngwĩbanga. Ĩĩ, no rĩu rĩ, aga persist, akanjĩra, please, ĩka ũguo ĩ, ũkĩgĩũke ngũtware handũ. No igå rä u kana gakwa nä kanini. Rä u nä ngä te kana nä kanini. Nambä kå njä ra å guo itanatuä pregnant. Akanjä raga, he må gambo waku, tondå ndainaga. No rä u ndakä inaga rä rä, "Chiquitita, tell me what's wrong", icio rä u. Kwĩra ũtangĩcinĩra Ngai. "And I will always love Love you." Na Rĩu nĩ icio nĩcio mabacu rĩu ndainaga. ũragucĩria nyamũ. Ngakĩina ĩ. Rĩu akanjĩra atĩrĩrĩ, ko ũtangĩnengere mũgambo ũcio mwathani, ũmũinagĩre. Ngamwĩra ngoinĩra mwena ũyũ ndĩ. Weikara mwena ũcio. Ikara mwena ũcio. No ndakwĩra she never give up. Atindaga akĩnjarĩria, akanjĩra, until one day akĩndwara kĩndũ gĩtagwo lunch hour meeting. Na ndwarire kwĩ rĩrĩ, Evangelist Teresia Wairimu. Ndiũĩ kana nĩ ũmũĩ. Nĩ ndĩ mũĩ, wa kũrĩa Kereni. Mũtumia mũthaka wa I Kamenzi. know her. Yes. Ithe ndũmũĩ wa Karen? Ndĩrakĩmuona. Rĩu nĩ wamuona? Nĩ ndamuona. Niĩ nĩ ndagĩthiĩ mũcemanio. Mũtumia ũcio ndamuona, ndambire kũgũthwo nĩ mbumbuazi, tondũ nĩ mũthaka tawe. Oh, thank you. Ndarigagwo atĩrĩrĩ, tamba ũtige mabiũ biũ, nĩ ndĩrona ũhoro wa ma, tondũ ndonaga rĩu atumia na makuo, na makuo maraihu ũguo, mena itambaya, matarĩ kinya na makeup. Ngaũria mũirĩtu ũranjĩra honoke niĩ hane ũũ? How? Nĩ maeni maku, ndingĩoneka, na niĩ nĩ ndendete ũthaka kuma ndĩ mũnini. Rĩu rĩ, andwara kwĩ mũtumia ũma, ngĩona Evangelist Wairimu ma e mũthaka. Na ekĩrĩte kinya lipstick. Haya. Agacoka agekĩra 6 inch shoe We, iria we. nyendete. Heels. Kinya ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ ithe ndwakĩnyona na ma 6 6 inch nĩcio ekĩrĩte, arabu ehakĩte makeup, agekĩra, akehumba, akahana Nyama. Nyama ya rĩu ũrauga nĩ nyama kana nĩ nyama? Agathakara biũ. Ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ma angĩkorwo taya no makorwo marĩ ahonoku, Niĩ nĩ ngũhonoka. Niĩ ona niĩ tamaka nĩ ngũhonoka. Haya. Mwana wakwa akĩgũtha wania, ndaugĩte, "Yes, Lord." Are you serious? Ma ndoete moko na igũrũ, ngahonoka. Na niĩ ndĩrenda gũkwĩra, ndahonoka, wendo ũrĩa ndarĩ naguo wa dancing, ndaũcenjirie ngĩenda Ngai naguo. Ngĩenda Ngai, ngĩrikĩra. Ngĩenda Ngai ũrĩa ũtarĩ wa nawe. Koguo rĩu wahonokire wĩ kairĩtu ka rĩrĩ, about 23? 20, 22. 22. 22 years. No igua ndĩrĩ o kairĩtu. Na ngĩhonoka ndĩ wa 22 years. Rĩu kana gakwa rĩ, kena one year hĩndĩ ĩyo. Nĩ wanyita? Yes. Ngĩhonoka na ngĩenda Ngai. Na ngiuga rĩu ũyũ nĩwe ngũtũrĩra. This is now 1991. Nĩ wanyita? Nĩ 91. Rĩu niĩ ngũtũrĩra Ngai. Rĩu niĩ ngũtũrĩra Rĩu Ngai. ũrathoma gũkũ kwa Evangelist Evangelist Wairimu rĩu. Hĩndĩ ĩyo arĩ rĩrĩ Charter Hall, City Hall, okaga. City Hall na Charter Hall. Rĩu ndahonokera kuo. Hau. Rĩu niĩ ndauga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ngwenda tiga Ngai. Nde Kanivo nĩ watiga? Kanivo nĩ ndatiga. Ngai, ona ithuĩ nĩ tũgatiga. Nĩ ndatiga. Nĩ watiga gacuba? Onani nĩ Ona nĩ ũrĩ ũtiga. Nĩ watigaga ciothe? Ciothe, ciothe ndatiga, na ndacira bye bye. Ai. Na ndakwĩra ndatiga, ndatiga kĩa biũ, nginya rĩu mwanake ũrĩa twarĩ nake ngĩmwĩra, reke ngwĩre, ũrĩa wĩtagwo mũrango na nyonete wandĩkĩtwo exit. Yes, umĩra hau. Hau nĩho kumĩra, na ndũkagerie kũhũthĩra entrance. Haya. Nĩ twarĩkania, tondũ gũtirĩ kũndũ tũratwarana niĩ nawe. Muma a happy. Rĩu Ũtahonoke. Rĩu rĩ, niĩ ũtahonoke rĩu nĩ ũguo rĩu. Ngiuga atĩrĩrĩ, there is no point, tũtĩra waste time, tũtigũtinda tũgĩthiũrũrũkania gũkũ. Niĩ ndagarũrũkĩra hau. Ndagarũrũka. Haiya. Ndenda Ngai. Watigana Ndaingĩra maũndũ ma thĩ. Maũndũ ma thĩ ngĩtiga Wathiĩ mothe. rĩu church. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Nĩ ndaingĩra church. Ehe. No wĩra no ũrathiĩ. Wĩra nĩ ndĩrathiĩ ngaruta wĩra na hinya. Wow. Aciari akwa nĩ marakena. Haiya. Marona mũndũ wagima rĩrĩa acenjirie. Haiya. Tondũ mami hĩndĩ ĩyo nake nĩ aheagwo happy rĩ. Eh. Andũ aroya akauga nĩ tũkuona. Ona mami wanyu no atwarwo kwa happy nĩ mzee. Ah, mami rĩu nĩ wamũtwaraga. Agakũrora. Akaiga Akandora atĩa? akaiga na manyira. Ĩĩ. Nĩ tũkuona kũrĩa ũgũkinya. Ngai. Mũhonoki ũyũ. Haiya. Maigua igue rĩu maũndũ nĩ magarũrũka. Rĩu ũrĩa ũgũkũrumagia rĩu nĩ arĩa ũrakwĩra nĩ agũkuona. Nĩ akũnyona. Maciari ma. Ngai amateithie. No ndĩrakwĩra. Ĩĩ. My sister nĩwe wambire kũhonoka. Ĩĩ. 2 months later ngĩhonoka. Ehe. 3 months later my small sister akĩhonoka. Aciari aitũ mahonokire nĩ ũndũ wa ithuĩ. Are you serious? My mother and father erĩ nĩ ithuĩ twama lead kwa Ngai. Nĩo mahonokire nĩ ũndũ wa ithuĩ. Wow. Tondũ matuonaga makarigwo atĩrĩrĩ, aya kwanza ta niĩ na nĩguo ndĩrarĩ mũndũ yani Kĩndũ kĩũru. ndamatwarithia ndamatwarithia Makinya. marigagwo Ngai rĩu ũyũ maumire Ta cia mĩraa. Oya Ona mĩraa no marakũgu- ndageririe. Oya maramũguthũraga Ona no thara-inĩ. gũcana. Ĩni. Nĩ moka wega. Atĩrĩrĩ, wana wĩ teenager rĩ, Ĩno akĩrĩ nĩkĩ thĩ. ũtakũgeria? Ĩĩ. Ĩno nĩ thĩ. Ĩno akĩrĩ thĩ. Ũguo, ĩni ona mĩraa nĩ ndeka veve. Ĩĩ. Ĩtagwo veve. Ĩĩ. Nĩ ndatwarana nayo. Curuba kadhaa. Na ngomba. Na ĩni. Haiya. Nĩ wanyita? Haiya. Rĩu nĩ niĩ ũcio nĩ ndacenjia. Yes. Mami ararora akarigwo ũyũ nũ. How? Rĩu nĩ ona nĩ atigire kuga rĩu nĩ tũkũmuona. Ehe, nĩ atigire Rĩu nĩ amakire. ũrikirire biũ. Nĩ amakire. Amakire kinya akĩhonoka. Nĩ kũmaka. Na menye. I love that. Oh, that's so nice. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Rĩu nĩ niĩ ũcio no ndĩraruta wĩra kũu. No ndĩrenda gũkwĩra mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira rĩ, rĩu ndĩrĩ wa mĩaka 24 rĩ, Yes. no ũgũka ngĩhĩtũka ũguo ndĩrathiĩ lunch hour meeting ũyũ ya evangelist Wairimu. Ũkĩrugaga ũkĩrugaga ũkĩrutaga wĩra. O ngĩrutaga wĩra. Yes. Rĩu ndauma wabici, rĩu nĩ niĩ ũcio ngang'akang'ĩte ũguo na ma high heels makwa, thiĩte kũ lunch hour meeting. Yes. Niĩ rĩ, mwanake arahũra thimũ hau mũthaka. No menye ĩ nĩ twamuonete na my sister. My sister akanjũria atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ona aya nĩ ahonoku. Ona mũrĩoraga kemiko kidogo. Eh, chemical. Akanjĩra Akanjĩra atĩrĩrĩ biũ. Akanjũria atĩrĩrĩ, "Ĩ, ũyũ makaĩ nake nĩ Andũ agĩra mũcemanagia maitho. Ĩni. Akanjũria, you mean ona aya nĩ ahonoku? Na tũkĩriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio, ngĩthiĩ rĩu niĩ nĩ niĩ ũcio ndĩrathiĩ kũ Charter Hall. Wokete ũguo ngĩwoki ũguo ngĩwoki ũguo rĩ, ngĩona mũndũ aruta kĩongo kuma phone booth. Nĩũĩ twakĩrĩ na mabooth hĩndĩ ĩyo. Phone booth akiuma ĩ, akĩnjũria, akĩũria, akĩnjĩra, please give me a minute ndĩmweterere. Ngiuga Ũyũ nĩ ũrĩa ndĩronete. Ngĩmweterera, ngĩeterera hau, ngĩrũgama ndagĩka 2, akĩnjĩra kwaragia na nyina. Akĩrĩkia akĩiga thimũ thĩ, agĩũka akĩnjĩra, "Hi Kathy." Haiya. Ngĩamba kũgũa ĩ kũgũa thĩinĩ. Kũma- Rĩu thĩinĩ nĩ kũgũa nĩ kũmaka. Ndĩrarigwo, you mean nĩ anjũĩ? Haiya, ehe. Aya nĩoĩ kinya rĩtwa. Haiya. Anjĩra, "Hi Kathy." Ehe. Ngĩmaka atĩ nĩ anjũĩ rĩtwa. Ũkĩgeithĩka. Na nĩwe tuonete mũthaka na my sister na Your tũkiuga sister, mũkĩhinga ritho na mũkĩtiga. Rĩu rĩu ndĩretua kwanza ndĩyũmĩtie. Akanjũria atĩrĩ, rĩu I'd like to take you for lunch." Haiya. Atĩ no nyende gũgũtwara lunch tũkarĩe. Ngĩmũrora ũũ, ngĩmwĩra ndingĩoneka ranji, niĩ nĩ nyinagĩra Ngai, nyinagĩra na gũkũ ũguo ndingĩoneka. No ngoro yaku ũraigua atĩa? Ngoro yakwa ndĩrera Ngai nama nama, Ngai we ũtũraga muoyo, reke ngwĩre, ũyũ ndũkareke athiĩ. No ũramwĩra wĩ busy. Nyama ĩno nĩ yakwa Ndĩramwĩra baba. ndingĩoneka, no ndĩrera Ngai nama Ngai we Ngai we ũheanaga. We ũheanaga. Ũyũ ndũkareke Ronjo ronjo athiĩ. ĩno baba ndũkareke ĩnjũre. Ndũkareke athiĩ. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ndutagĩra wĩra kũ kĩ? Ngĩmwĩrĩra. Ah, ona gũtiatukire. Haiya. Ndarĩkia kũina kĩ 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 rĩrĩ, mũthenya ũcio ũngĩ arĩ obici yakwa rũcinĩ. Haiya. Haiya. Rĩu rĩ, akĩnjĩra no ende gũkĩndwara gacai. Rĩu mũndũ mũgĩ ndakĩregaga maita merĩ. Ĩĩ, ningĩ ũrĩ o mũgima. Ĩni. Rĩu rĩ, ndĩrakĩrega atĩ Na kande noyo nĩ honoku. Oru nĩ thĩinĩ nĩ kwanza akoragwo son ya evangelist wa Irimũ. Oh. Nĩ waigua rĩu e deep nĩ mũhonoku, ahonokire tene kũngĩra. Yes. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, Mũgĩthi cai. Tũgĩthi cai. Ndĩrenda gũkwĩra, niĩ twathiĩ cai, kwanza rĩa mbere nĩndĩramwĩra ndĩna kana ka mĩaka 3. O mbere mbere. Ĩni, tũikarĩte hau thĩ tondũ rĩrĩ, akorwo nĩ wakwa aikare, akorwo ti wakwa Ahutate, abae nĩguo wakwa gĩũke, tondũ ndirenda kũmũwĩstĩra time. Niĩ nĩ ndamwĩra niĩ ndĩna kana ka mĩaka 3, ũmũthĩ rĩ, nĩ kagĩrwo nĩ mwana nĩ my sister cukuru, gakoragwo kindergarten haha Mũthaiga, ndagatwaraga high class school. Mũthaiga kindergarten. Ĩni. Akĩnjũria, "Oh wow, I'd like to meet her." Ngĩmwĩra, "Reke ngwĩre, ũkwamba kũmiti nyina ĩ." Ũtanathi kwĩ mwarĩ. Twambe tũmenyane. Tondũ rĩrĩ, Ũtananyita ti mwana. rĩu, ti rĩu, not just yet. No twendanĩra hau, twatuĩka buddies. Kuma mũthenya ũcio wa twanyua cai, twathire utalii, twendanĩra hau. Ah, Kanda hĩndĩ ĩyo ĩraruta wĩra ũrĩkũ? Kanda ndĩraruta. Nĩ no ngerĩruta. Ngai, mbiru nĩ ũkũrĩha. Mbirũ nĩ niĩ ngũrĩha, atĩrĩrĩ. No rĩu we rĩ. Mbirũ nĩ niĩ ngũrĩha, tondũ rĩrĩ, Na mũndũ kanda wamba rĩ- gũthi kũmwĩra mwana kindergarten Mũthaiga, na rĩu kanda ĩno nĩyo ĩtagwo Kiuna. Kiuna. Rĩu nĩwe Kiuna. Ngai. Ndararuta wĩra, tondũ arĩ bengi, arutaga wĩra na bengi, nĩ atiga tondũ nĩ aigua nĩ etwo nĩ mwathani amũtungate. Nĩ wanyita? Athi kanitha. Rĩu koguo rĩ, nĩ atigana na ũhoro wake, arĩ o mũhonoku, ona akĩruta wĩra bengi. Rĩu nĩ atigana na bengi. Rĩu ndamũkorire e transition, etereire kũmenya rĩu nĩ nakũ Arĩrutaga niĩ rĩu ũrĩkũ. nĩ ndakĩingĩra. Nĩ twambĩrĩria relationship. Rĩu niĩ nĩ wamenya ngĩkoragwo chap chap. We ĩrio ĩrĩ igũrũ, ũgĩ nĩ ũyũ ũrĩ oho na wahonoka. Ke ngwĩre, ũgĩ wĩho rĩu nĩ ithe ndũĩ niĩ chemical. Chemical ĩrĩ igũrũ. Nĩ ĩraruta wĩra. Rĩu rĩ, tũkĩambĩrĩria wĩra wa biacara. Haya. Nĩ ndatiga kinya wĩra after a few months. Nĩ ndatiga wĩra kũu ndarutaga, tondũ nĩ ndonaga niĩ ta Wangũi rĩ, no thondeke mbeca icio marahe na thikũ ĩmwe. Haya. Ti mweri. Haya. Ai, hĩndĩ ĩyo rĩu maraheanga 35. Ngauga rĩu thire thire, Nĩ ũthire. nĩ thire, nĩ thire. Rĩu rĩ, ndona, ah, tondũ niĩ nguo ndĩrekĩra ĩmwe ya 32,000, 35, ĩni nguo ĩmwe. Ya. Atĩrĩrĩ, kangĩ gũcoka gũikũrũka. Haya. Ndĩrĩ o igũrũ, by the way. Haya, haya. Nĩ wanyita? Rĩu rĩ, nĩ twacemania, niĩ ndauga atĩrĩrĩ, biacara nĩyo tũgwĩka. Tũkĩambia biacara. Mũkwanji biacara ĩrĩkũ? Ya printing. Mwena rĩu- Tũkĩjoin rĩu my brother na wife yake, na rĩu my boyfriend na niĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ boyfriend. Nĩ boyfriend Hey, na niĩ. Ĩtagwo gũ take risk. Ĩni. Bite Gũtake the risk. bullet. Bite the Bite bullet. the bullet. Yes. Ĩni no anyita. No niĩ kuma kĩambĩrĩria nĩ ndonire ũyũ nĩ mũndũ wĩna mwelekeo na no mwathani. Mũkĩanjĩrĩria Tondũ ona printing. nĩ ona andũ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, Ũyũ nĩ oka ihenya mũno. Tondũ kĩrathi gĩakwa rĩ, ĩ ũrĩa rĩu andũ makĩraga mũndũ kĩrathi Kĩrathi kĩna. kĩho. Rĩu maugaga atĩrĩrĩ, Nĩ wagwa kĩrathi kĩrathi. gĩkĩ rĩ, no nĩ mũndũ wa mtarĩ, kwanza nĩ wa Eastlands, tiga wa Eastlands, nĩ wa slum. Mũthuri wakwa aumĩte slum. Rĩu werĩ ũkoragwo igũrũ. We Ona nĩ ndũĩ mũndũ wa thĩna nĩ kuga atĩa. Ũyũ rĩ, nĩ thĩna mũtheri ona Eastlanda. kĩrĩa mũbuto ĩno mũhe. Rĩu rĩ, mũratwarana Wathiĩ kũmũrera kũ? na atĩa? Niĩ ona ndĩna ngari. Haya. Ngari njega. Nĩ ora hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ na ngari ĩrĩkũ? Ĩ, ndĩrathiĩ na Peugeot. Aha. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ona ũrakua kiuno ũyũ. Aya. Ũkamũtwara utarii. Ehei, rĩu rĩ, niĩ no anyita. Rĩu andũ makauga atĩrĩrĩ, there is no way ĩno ndĩngĩruta wĩra, oni mũirĩtu ũyũ ũrĩa athiĩte. Ũyũ rĩu nĩ hĩndĩ Ũyũ nĩ aingĩrĩa- hĩndĩ rĩu nĩ hĩndĩ araingĩ- agĩa ũyũ ngoma rĩu. Ii, ndangĩhota, ndangĩtoria, kinya andũ ao mamwĩrage ndangĩhota. Nĩ wanyita? Yes. No niĩ nĩ ndĩramenya ũyũ nĩwe, na hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ andũ a hinya mena indo, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirenda indo, ndĩrenda mũndũ mwega. Haya. Na ndĩrakwĩra nĩ Ngai, twendanĩra hau, ah, ndũtige, twathiaga tũnyitanĩte guoko taũni, tũgĩtuĩka kinya andũ rĩu maratu mararigwo kaĩ You're aya the nao. talk of town. The talk of town. Arabu tũretana baby kuma rĩa kĩambĩrĩria, ona tũtiaiguaga andũ metanaga baby. Ĩyo nĩ ithuĩ twaumire nayo, gwĩtana hi babe, Hi, babe. Baby kĩ ũguo, andũ marigagwo atĩrĩrĩ, Nĩkĩ aya haya rĩu nĩ makaumĩrĩra kũ? Baby ĩno rĩ, nĩ tũkuona kũrĩa gũkinya. Ngai. No marona. No marona. No ona rĩu no metereire kuona. No metereire. Rĩu rĩ, printing nĩ mwanjĩrĩria biacara? Printing nĩ twambĩrĩria biacara. Nĩ gũcika. Nĩ gũcika na ĩthereme. Atĩ? To gũcika, ĩgũtherema biũ. Nĩ wanyita? Fast forward rĩ, rĩu tũtiakĩruta mĩaka igana ũna, Mwathani nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ aratwĩta kũruta wĩra wake, tũtigane na biacara. No tũigue, tondũ rĩmwe Mwathani angĩkwĩra direction rĩ, mũndũ nĩ onaga Nĩ gũte mbaũ, nĩ kũrota. Nĩ kũrota. Kenyitĩrĩra arĩa njũĩ. Nĩ wamenya mũndũ, gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ handũ atoĩ. Endaga kĩrĩa oĩ. Oh, kĩrĩa ũĩ. Yeah, you don't want to try anything new. Ĩni, tondũ ndũramenya ũrĩa ĩgũthiĩ. No rĩu ndĩrakwĩra, Mwathani ũrĩa okire harĩ ithuĩ, twamunyorirwo kũmunyorwo ũguo, tondũ biacara ikĩrega, andũ arĩa matũheaga wĩra magĩtiga, tũgĩũka tũkĩ-auctionwo. Atĩ? Mũciĩ kĩndũ gĩothe gĩkĩhurunjwo. Mani nĩ ũgũtũhe ndagĩka 5, tũrathoma news cia ndagĩka 5. Tũrenda kwamba kũigua kũhara umĩte puco-inĩ na nguo ya 35,000. No nginya twambe tũigue hakũhera kwanza, hakũhara kĩhenjo. Waigua Punjo ahũraga rethi ĩkĩo atekwania. We nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo punjo nĩ kuga atĩa? Akiri ũyũ arĩ na na ũraigua arekĩra nguo cia mbeca cigana? Akiri ũyũ arĩ Acoke athiĩ atatwĩrĩte hakũhara nĩho kwanza tũrenda, nĩgetha tũigue magwa na mambatĩrĩro na nginya harĩa akinyĩte. Tũkuongera ndagĩka 10 tu, mũtungatĩri. Ĩni, 10 nĩ Tũrũgie njega. ithaa rĩa thaa 6. Sawa. Ĩni. Try the new Nice and Lovely Flawless Bio Body Oil. 9 out of 10 Kenyan women agree it worked for them.